Harĩ gũkinyanĩria gĩthurano kĩrĩ na ũma na waragania bũrũri-inĩ mwaka ũkĩte, kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩthiĩte na mbere na mĩhang'o ĩtiganĩte harĩ gũtigĩrĩra gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgathiĩ na mbere hatarĩ mũhĩnga o wothe mwaka ũkĩte. Ũmũthĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgĩire na gĩikaro na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gũthondeka bajeti ya bũrũri kanini kega nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ithenya rĩa makĩria ma ciringi birioni 14.4 bajeti-inĩ yao ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Bajeti ĩno marathondeka mathondekete ya 2022 nĩ kĩ na kĩ tũngĩhota gũkorwo gĩkĩhũthĩka kahinda gaka, tondũ tingĩenda gũtuĩke atĩ kũrĩ bajeti ĩgũthondekwo na kũrĩ indo irabatara kũgũrwo kana hihi nĩ macini na hihi gũgĩkinya gĩthurano itigakorwo itingĩkorwo igũrĩtwo. Nĩ kũrabatarĩkana kwandĩkithio andũ aikia a kura erũ, tũtigĩrĩre nao nĩ mandĩkithio kahinda karĩa kagĩrĩire. Thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩ maiguithanĩirie kũgĩa na gĩikaro kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ ya bajeti na ĩrĩa ya watho na kĩhoto kiumia gĩũkĩte nĩguo gũthikĩrĩria IEBC na ũrĩa ĩtanyĩte kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ harĩ meharĩria ma gũtabania gĩthurano kĩnene na mũno makĩria gwetha ũrĩa mekũihũria ithenya rĩrĩ kũhĩtũkĩra bajeti ya nyongerera ya mwaka ũyũ. Ithuĩ tũrĩ mbunge nĩ tũrenda kuoya itemi ritũ, tũtikanatuĩke atĩ ithuĩ ta kamĩtĩ yakwa ya bajeti gũtuĩkage atĩ nĩ ithuĩ twagire kũneana mbeca kahinda karĩa kagĩrĩire kana kũrĩ ndeto twaheirwo tũkĩaga gũkinyia. Koguo kiumia gĩkĩ gĩũkĩte nĩ tũgakorwo twĩ na gĩikaro kĩu nĩgetha tũtigĩrĩre ithuĩ wĩra witũ nĩ twaruta mwena witũ, nao nĩgetha nao tũmatigĩrĩre atĩ gũtirĩ mũndũ ũkarũgama ona mwena wa IEBC maugage atĩ hihi kũrĩ mbeca tũtamanengerire kahinda karĩa kagĩrĩire. Kiumia kĩhĩtũku mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati nĩ atetirie gũcererwo gũtũmwo gwa kĩgĩna kũrĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ministry ya kĩgĩna, akiuga harĩ bajeti ĩrĩa metĩtie ya gũtabania gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte ya ciringi birioni 40.9 mamũkĩrĩte o ciringi birioni 26.4, noguo kũmatiga na ithenya rĩa ciringi birioni 14.6. We reiterate the need for timely and sufficient disbursement of funds to facilitate implementation of all our planned programs. Further, the Commission appeals to security agencies to collaborate with the Commission to ensure a secure environment for the conduct of elections. Rĩu rĩrĩa tuona commissioners magĩũka makakorwo magĩtwarĩria tondũ tũbataire gũkorwo tũkĩruta wĩra hamwe rĩ, no ngakena na ngakiuga gaka nĩko gacĩra karĩa tũbataire gũkorwo tũgĩthiĩ ithuothe ta bũrũri, handũ ha kwaranagĩria na mĩario mĩraihu, andũ maikare thĩ maunanĩre njũng'wa nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria maũndũ ma gũteithia bũrũri. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ kĩama kĩa ODM kĩhinyĩrĩirie IEBC ĩtigĩrĩre kũrĩ na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire harĩ wandĩkithia wa aikia a kura ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũkĩte, gũkũ ndũmĩrĩri ya mwandĩki mũnene Edwin Sifuna ĩthingatĩte mũingĩ gũkeyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na njĩra nene. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.